Ripoti yako ni tugutirana ya muhono maito matha imwe netha imwe na ndaki 10 na mbere kuria tafareno wendete ya Inoro Rucine tafareno ngulirikanie igukagira o muthenya wa mwambiririo nginagia muthenya wa gatano kuma thinacara cia rucine tukurehera maundu mwanya mwanya tukakurehera tukamuramura magatheti tugathoma mohoro ta maona ndarikia aine tutawira twina muthenya wa muthita wokio i junior tugacoka tukaingira ikereka ria keri tugakurehera ageni aria turenda kugayana ugi uria menaguo na maundu maria mari namo na aria marenda kwararia nawe wi o haria hothe uri guku bururi-ini na makire kuri gothe kwaragio ruthiomi ruru ndirakwaria na rukaiguo titagwo njirago wa githiji tuingira ikereka-ini ria keri ngurikania ageni aria twina muthenya wa umuthi mugeni witu wa thaa igire muthi tondu guo muthenya tuko tugigutwara mugunda etagwo Joseph Mwaniki uyu ni muikariri giti wa githii kana itinga kuri metaga itinga ria macani ria Kangaita na tuko tukirora uhoro wa urimi wa macani ukorana thina wa macani kana ni murima wa macani kwanyu no wajie kuria kiuria tene na ndirakimenya uria gwika uguthio Facebook page cito kama wakang'ethe ni GVN 048 kama ukang'ethe o ndumwe na ni Njoroge wa githiji twaranirie kwiragwo kwaraniria ni kwenda na tugutua cira riu tha ici tuguthie mweko mwe nginya kuria kundu gitagwo ka Mucege ndiramenyira matura mau ni muthenya wa Jumamothi hindi ndiracerete na kuu uguo haria handu hetagwo Kahuruko twathie kuu tucamanie na muthuri ugwitwo John Furugo one mutati kuma mwena gicigo kia ubunge kia Lari nigetha atwire ni ati arenda na ikari ya Lari na nyambe koja ngimunyita ugeni ni ngumwira kaundu ndironire ko hana atia uhoro waku mundu ugwitwo John Furugo ni kwega muno hanyiriho ka Mucege gutwo ni ka Mucege saka ndokire ngigera handu hetagwo ngioka handu hetagwo Kahuruko gicoka ngiringa uguo kundu gwitagwo kwa Wakenyua ndegire gwitwo kwa Wakenyua he muthuri twatwarite Othoni ugwitwo wa Nyeki wa Waithaka no kaundu kamwe ndonire kuma haria farafara ya Moi Road ya njiriria haria watiga fresha waingira na Moi Road ri faria nginya ni atharirio farari una gutirira nini atharirio na gwetwa turite ku rukungu-ini na macio no mathina maria tukoretwo twinamo no turehoka ati twagarurira utongoria ni kuriagira na twagia na waririria mukindiriku andu ni megukorwo magiteithika na itura ritu rigie na mbere koguo kuu nikuo mucie na karibu sana uke muthenya ungi tucerere na uikaranie na andu ona aria eroreria Inoro na ari ugingirane nao nigetha makadina kuria mitundu gutire thitima ona mai gutire mathiarui mabataro macio mothe nimo turahoya kunyitania na ikari aku turore tondu itura no mwaka rigithi na mbere mwena uria ngigwitagwo Nyamuthanga ni kwanyu Nyamuthanga no gwitũ tondu yo yothe ni Rari na yothe ni kwenda kurorwo o kundu kwina mabataro na ikaria kuu ri ni macaite muno miaka mingi o tori onae wonire na ni njui wathire ugicoka ukiamba kwihura rukungu ni undu ya kuhuana kuu no ni kundu kwi buthi ni kundu kwega na andu ni andu megikeno na ni andu mendete ageni no makiriona mathina na ni mekurorwo wakati ma ukunyita ugeni nigetha njoke ndimutige murunga icio ciakite na kamwe waka asante sana Njoroge wa githiji ni kunyita mugeni kwiragwo mugeni ni ruoyi mugeni ari kwamukirwo wega ni iguaga akenete na iganire no tutina kionio Njoroge agikunga weru na shuka mweru ni wega muno mwiroreri na muthikiriri Inoro TV kuria guothe uri thiini wa bururi wa Kenya ona nja ya bururi wa Kenya ni tukwendete na ni tugutiite ni tondu o rucine ni ukiranagia na ithu na ugatunyitirira no kerorera tafarira citu thiini wa Inoro TV riria kinya ithaa ria keri ria nderetia uteti na utongoria ndigicihota ndeika ndigicitheria ndeika nikio thiaga kundu na kundu thiini wa bururi ngagucereria ageni mari no tauku mari no menyo wa maundu maria maratuhutia muturire-ini thiini wa matura ona thiini wa bururi witu tugacaria kihonia kia mathina maria tukoragwo twinamo gwiraga thiini wa thi gutire kundu gutari mathina makuo gutire kundu gutari mathina maria mathumburaga aikari kana aturi akuo kiria gigia bata ni uria tunginyitanira na uria tungiteithania gucaria kihonia kia mathina maria makoragwo thiini wa micii thiini wa matura ona thiini wa bururi witu na turenda kurora kwira ndingiriria ndeto cideika nikio ndonyete nginya itura ria Rari riria riri thiini wa county ya Kiambu in fact Rari niyo mwisho wa Kiambu kiambata urorete na Nyaikuru ihakaine na county ya Nyandarua guku ndakora muthuri ugwitwo John Furugo na ni mundu kirena utaukua maundu matiganite ne gutura ni mariku John Furugo geithika na karibu sana kwa Inoro TV wega muno ndakena ne gukwega rucini tareke tobe tukumenye
John Furugo no John Furugo etagwo John Njuguna wa Furugo na aciarirwo itura ria Kamucege na Kamucege thiini wa Gatamayo division thiini wa sub county ya Arari Kiambu county na aciarirwo kuu 1969 agicoka agithomera Kamucege primary agithie thukuru wetagwo Kanunga high school agicoka kiuma Kanunga high school agithie university ya Nairobi gika degree ya mbere ya political science na kuma hau ngiandikwo ni thirikari ta dio na ndandikwo ta dio ngitumwo Western Province na ngiruta wira kuu miaka 6 na ngicoka kuma hau ngitwarwo Gicwaini ngithie kuria gwetagwo Lamu division yetagwo Hindi na tugikara kuu hindi ria kwari kuru muno uhoro wa security tukirora uhoro wa settlement andu maingire migunda-ini uhoro wa mpeketoni na Hindi na kuma hau ngiuka githomo gia kwambatio ngathi kuma mwaka umwe kuria KIA na kuma hau ngithie Gicugu thiini wa Kirinyaga district na ngitungata kuu miaka 2 hindi iyo niguo nake mugathe president uria twi nake atuirwo minister wa local government akinominatwo MP na agicoka atuirwo minister ni president Moi na niguo Furugo acagurirwo kuma madio angi 10 tugithuthurio nginya Furugo agituika niwe wone kagirirwo ni gutuika personal assistant kwi minister wa local government niguo ndarutirwo Gicugu na ngiuka thiini wa local government ngituika personal assistant wa president kwandika speech gweka research uthikiriria ona kumutara tu maundu turia twikuo na tukiruta wira miaka yo ari minister wa local government nginya akirugama arikia kurugama na nie ngithie tukihotwo ria mbere ni mugathe Kibaki wahotwo ria mbere we akingira bunge nie ngithi na mbere ukorwo ndi thirikari-ini na minister ya cooperative development igiukirio hindi iyo ni mugathe Kibaki na twaro minister ya cooperative development na ngiruta miaka 3 205 niguo gwathondekirwo minister ya mbeũ njĩthĩ na minister ya mbeũ njĩthĩ yathondekwo Furugo akirutwo minister ya cooperative agithie hau na uria wikuo muthi senator wa Isiolo Dr. Mohamed Kuti minister witu turi andu ana tugithegea ministry yo na let Kinuthia Murugu PS witu tugithegea ministry yo ginya egekorwo ina mitaratara na mibango na kioneki kiria giku ni ithu twathegeire uria moyithia ukorwo na mugambo uria kuhota ku nominatwo athie kuria thiini wa assembly no uria kuhota gukorwo ena mugambo wake thiini wa National Youth Council na watho ucio no ahitukire bunge mitaratara iria twaigirire macungiriro ma mbere maria ndonire itoimite nigetha thii uteti ni kigina kia mbeũ njĩthĩ youth fund iria mugathe Mwai wa Kibaki atuheire milioni 500 kwambiriria ni njohoro ya guteithia mbeũ njĩthĩ hote gwithegea na biashara ciao ninyo mwathegeire ndeto iyo ninyo ambiririo horo ucio tondu hindi iyo nie ni ndatongoretie mucemanio ni ndari chairman wa mucemanio uria wathi wa ayuthi ngirigirimo macemanagia o miaka 4 makirora thirikari ciao ciena mitaratara mibango iriku ya kuhota kwadandura energy na maundu ma mbeũ njĩthĩ kuhota gwikuria atia na hau niho tuonire ati thiini wa Kenya umenye gutiari ministry nginya 205 kwathie twaheo ministry tukimithegea na iye mbeũ njĩthĩ ngiri 2 kuma thĩ yothe maguka neguo bwana Furugo wagweta horo wa youth fund ndaigwa njure yakwa ya mbururuka mukimiambiriria mwari na muoroto mwega mwari na meciria mega maguteithia anake na iretu a bururi wa Kenya nginya umuthi ona ugane mateithikite na kigina giki njuge ati reciria riria riatumire twambie kigina kia mbeũ njĩthĩ riari ati hau mbere hatiari na njira moyuthi angiahotire kugia na ciringi 50 ciringi 10,000 ciringi 100 cia guthegea kaundu karia areka ungirora ni kuri ayuthi mararithia mbuku ni kuri ayuthi marathondeka thimu ni kuri ayuthi mararuta wira wa thitima na matirari na mbeca cia kwambia no riu mahota kurumirira mutaratara ucio na nikio twahetwo milioni 500 nigetha mundu akombe ohorerwo 50,000
ahote kwambia kaundu gake ga thimu ahote gutwarithia kaundu kau agicokagia njohoro iyo na ahote kwirera ngiragio muthi ayuthi Kenya ngima milioni 1 mahotete guteithika kuma gwikigina kiu kurite gigakinya bilioni 4 na uwo ni kuga ati muoroto uria twari naguo nakio ni kiria twari nakio ni kihotete gukorwo gigikura kwahota gukorwo kwina challenges na kwina mathina macio ri ni uria ayuthi angi marahota gukinyira mbeca icio na ninge aria nao marakinya mbeca icio ri magakorwo ringi matire na uma thiini wa muneanira wa mbeca icio na mucokerie nigetha ihote gukinyira Kimani na Njoroge na Wairimu na Njoki nigetha riu mundu wothe ahote guteithika kwahota gukorwo kwi amwe marahota gukeremia kwi angi marahota gukorwo ati ni marathukia record koguo itirahota kuoneka ati ni cianeanirwo na furugwa heori ndahotire gucokia nigetha riu ihote gukorwo na mutaratara mwega ni uma wagite no kindu kiria kiho ni ati ayuthi ni mateithikite thegio muno bwana Furugu ni ndona nuoka na ibuku ri haha na niwe wandikite ibuku ria to the county understanding devolution and governance in Kenya ta tuhutirie na njira nguhe muno horo ibuku riri ndari andikire thutha wa twatukia katiba 2010 August ngiri andika December ibuku riri rirataura uhoro wa chapter 11 thirikari cia matura na bunge cia matura na urutithania wa wira wa thirikari cia matura na thirikari nene na maundu maria magiriirwo ni gukorwo makirorwo ni thirikari cia matura na mathina maria mangiuka ni ndamonete haro icio urona maundu maya maguteta ati thirikari nene ndiraturora thirikari cia kaunti kwenda kwirugamia kuonania ta cia ahura kuma gwe thirikari nene na bado tuli bururi umwe maundu macio mothe meibukuriri ndendete gutaura tondu ni oe ati watho ringi ni urituhagira mundu wa kawaida ngiuhuthia na ruga kana rwario rukuhota gukorwo ni rukunyitika na nikiona ruhonge ritu rwa githomo Kenya Curriculum Institute of Curriculum Development rwahitukire ibuku riri rihote guthomwo na gutumika ni ciana citu cia form 1 form 4 Kenya tutakwira ta county ngania kana kundu kunari warora devolution ni urona wajiko tateithikite niyo reke juga devolution ni success muno kana ni hotete kurehe ugaruku mwingi Kenya kindu kiria tukoretwo twina kio itekuorotana twina ungumania mwingi twina kwaga uigiririki thiini wa utungata no tungata ucio ungeigiririka kaunti ciahota gukiria bururi uyu muno makiria ungirora tari wajia ni ratongoretie uhoro wa urigitani niki tondu maroigire bilioni iria igiri mahetwo miaka iyo yothe kuma independence nginya umuthi matire mona mbeca cia muthemba ucio Mandera ni hindi marekerire rami ya mbere uguo ni kuga kaunti itwarite faida nene muno kuria matura-ini no ende ni tukubatara uigiririku ni tukwenda kana ni tukubatara ana ici ni mekubatara uma na uwazi thiini wa utungata ni kuri governor amwe mararora macigo maria muimite handu ha kurora kaunti yothe magakeremia mbeca ni nyingi na itingeigana niguo no ningi mangirora muba na makorwo mitarakara miega thiini wa utungata ni gukorwo kuria andu mahoraga county kuria andu mahoraga wathani wa county tatwira ni undu hihi wa mundu ni hindi araigua ria mbere uhoro wa thirikari cia county kihumo giacio ni kiriku ciumire naku niki giatumire tukona county kuma miaka 50 kuma Kenya yage wiyathi turatuire ati wathani decision ciothe na the ciothe ciina Nairobi na riu kuguo gwatuika atiriri uria wigitiini ri the winner takes all wahota ukarora mwena waku wahota ukarora mwena waku maundu macio magathii mahinyiriirie Kenya mwena uyu ungi okuringana na uria wigitiini uguo ni kuga Kenya makiuga atiriri tugugitura uguo angikorwo ithu tutikaruta president akoo ni andu aria nyinyi ta Cumariri na aria atata itata vetari tugutura uguo Kenya magicokanirira makiuga atiriri reke tukorwo na equity reke tukorwo turi a bururi umwe no tuhote gukorwo atiriri ninge matua maria twina muri thiini wa maendeleo ri makorwo makiumana na ithu ni turamenya turabatara darasha ni turamenya turabatara thibitari ni turamenya ni turabatara mai mbere ya kirathi tondu ngirora andu aria mariithagia mangibatara mai gukira githomo mbere
nigetha marore mahiu mao tondu ucio niguo tonga wao ucio niguo muturire wao na ithuire aria mekwa macani ri mekubatara barabara njega mekubatara kindu kiria kingi kiega aria angi marabatara kurigitwo ni undu woguo ri makiuria magena thikari cia matura kiu nikio kihumo kia thikari cia matura na thikari cia matura na bunge ciao makiheo haya good no menye ciari kuhiria independence ya mbere ikininu no ru ni ciari cokire ciracokire riu na ndigweciria kwina mundu ngicinina tondu ru cie katiba-ine na ningi faida iria andu monete matingiretia ningi igakorwo ni iteithĩrĩirie muno hari kuhurana na bara iria tuonaga andu makirwira giti kiria kinene giti gia president no atiriri ona gutuika he undu watariria mwega muno woiga ati o kundu na mathina makuo kuri mundu ungiwa kwao ithu tutikwenda kirathi tukwenda mai ma kuhe mahiu maitu kuri ungiuga ithu gwitũ turenda kurorerwo maundu ma urimi tutikwenda kurorerwo uhoro wa thibitari ni ukuona Wanjikũ na Wanjikũ ni mwananchi tathurire andu aria magirire hindi ria twathuranire ria mbere tukigira thirikari cia county 2013 he handu Wanjikũ ahingicire kana ahingicirwo nigetha age kuona matunda meru mega ma devolution tuge mbere nene ati Wanjikũ haria mbere ndarari na mugambo na agite mugambo kana ndataukirwo ni devolution ni wagona uge wa kuhota kuga atiriri ndirabatara kina no katiba eno tha ici na thirikari cia matura ni irehete mugambo na uge kwi Wanjikũ tondu nio maretu makorio atiriri umukubatara ki niki kina bemwe niki kimuhinyiriirie tungiteithania atia ithu turahota gwithegea haha ni turahota kuihe irio ni turahota gukorwo ati twina kagombe tungihota kuheo njohoro ya uwezo fund na maundu maria mangi ni tukuhota kwandanduka koguo thauti iyo ni irahota guteithia andu na fambi na mitaratara iyo ri irahota gukorwo ikinengera Wanjikũ njira ya gwithegea njira ya kuhota gukorwo na uge ona Wanjikũ nake agakorwo atiriri ena mucango thiini wa utongoria thiini wa utungata tondu arahota kuria atiriri we governor ri kana we MP kana MCA ri uniki kiratuma wende guturehera kirathi na ithu turakwira atiriri guku ni kumwe mafuku marabatarika mbere uraturehera mai ni turakwira ithu tuthia kuraya muno ni thibitari koguo Wanjikũ riu ni aragia na thauti na gukorwo ati ni arahota gucokaniria na atongoria ake thiini wa utungata no he mahitia kire na andu aria athurire 2013 he mahitia Wanjikũ ekire andu aria athurire 2013 naici reke tuge he kindu kiagire kindu kiu ni ki katiba eno ni twerirwo ni tuwagirirwo nuko tugithomithia Wanjikũ tumuthomithie na tumutaurire toguo nyandikite ibuku nie ndaurite chapter 11 ya thirikari cia matura no ni kuri maundu mangi haki ciake ni ndacioi nikio ringi wonaga ni athie ahinyo ni cigo athie ahinyo ni mundu ona wa kawaida na haki yake eka atia yorira ni koguo kindu kiria kiagire ni civic education andu mathomithio kaimana katiba yothe etaurwo undu mundu akota kunyita hari angihota kurugamira tare ure kwena utonga muingi muno we matura-ini utonga wa mai utonga wa mutito utonga wa indo iria ingi ona madini minerals no re ure andu matioi ati ni kuri watho hetukite wakuga ati we wakorwo kwanyu kwena mai mwambe munyue mai kamwira mathiite kuria kungi na mutungatu oko ni bohoro oko ni miferethi mai munyue nigetha macoke damu ya thondekwo ri mathie kuria kungi akorwo ni uhoro wa taru heho egwitu kuria rari etagwo Kabasiti ena mining license itagwo exclusive mining license ya heanirwo 1969 ati gutiri mundu ungi tobokia kindu ku no riu ri ungirora mwena uria ungi wa bururi license icio ni ireherio andu makaheo uhuru wa gwetha mwekezaji kana mundu ungihota guka ambie irima riu nigetha nao mahote gukuria itura riao tondu watho wa madini uroiga atiriri ni kwagirire gukorwo ati gicigo kia 15 kiratuo ku utongo ucio aya ni tuguka hari utongo uria wi thiini wa itura ria rari no nyende kare Wanjikũ agithi thurano tondu thurano ciakwe muno akarora ki ungenda akarora ki agithi guthura andu tondu ni andu mari na hinya muingi muno aya mari thiini wa county ona aya mari thiini wa bunge ya bururi njoke thutha hari ukuritio horo wa Wanjikũ niki athurire andu ega kana ni athurire ni ahingicikire ni ahingicikire ni undu wa kwaga githomo kiu gagweta na ni undu wa kwaga gukorwo ati ni ataurirwo uria katiba irenda na uria urathie MCA ni kuga ati uyu ni kanjira wa kawaida na uyu governor nake nu senator nu na uyu uretwo women rep nigetha riu mundu amenya atiriri ite ici tondu ni ciaingiha ri ni ite ithathatũ nginya kia president no twethengie kia president tuga ici ingi ithano ri iratungata Wanjikũ atia na nigetha Wanjikũ ahote kumenya uria guthura
yagiriirwo ndo ukimenya ati gite gia senator niki ni kugitira county na ni kuruta mawatho maria magiriirwo ni gukorwo magiteithia na makigacirithia thirikari cia matura na ningi kurora ati ni mona president nake ni aratungata bururi uria kwagiriire tugithie 2017 andu magiriirwo ni guthura u tugaga ati ni kwagiriire gukorwo andu makinyihia mahoro mwa gicungi gya utongoria niki tondu maramia marathura andu matagiriire ni magirirwo ni kumenya ati utongoria ni namba imwe no utongoria we namba imwe twagirirwo ni gukorwo tukirora utungata tukirora kioneki tukirora wirutiri na gukorwo ati mundu ni aranyita mabataro ma area ri arahoya giti ndungikorwo ati urathurwo ukorwo wi governor okuga wa Murang'a kana wa Kiambu kana wa Nyeri na nduramenya mabataro ma andu acio ndurahota gukorwo ati ni muranyitana na andu acio wanjiko no mwaka thikiririe aigua ati mundu uri urajariria ena kioneki ena kundu angindwara nake MP ri wira wake ni uriku ni wira wa kwaririria gicigo giake angikorwo ni arariria gicigo giake ri ndangigagiriirwo ni gukorwo agikira ungithie bunge okire witigire meciria maria mangi na aria angi mathiete kurugamirira mundu ndungikorwo kiruta wira waku ni gukiagiriire ati hakorwo ni hari na mundu ucio MP urahoya giti kia ubunge ni mundu wina kioneki ni mundu ugukorwo ni aratwara uge wa area yake kuria mbere na kioneki ni kwaririria haya thank you reke tuke hari undu ukugweta tau kabere bwana Furugo na ni uhoro wigi ungumania thini wa counties uguo twadiguvire mahinya na nginya tukiharurukia ungumania ukiuma iguru ugiuka nginya kure macinani no uguo na ungumania thini wa county wikikaga atia hihi tuge atiriri ungumania ni torathamire iguru racoka kiando na uraikurukire niki ni tondu andu matiraheo utauku wa budget kuria kuraheanwo bilioni 5 andu matirerwo budget ireka atia marerwo atiriri tuoire andu aingi akanju tuoire aruti awira aingi na koguo ri mbeca ciothe irathi kwi mucara na nikio tutareka maendeleo no watho ugite atiriri 30% kana gicigo kia 30 kwa igana kiagirwo guthi kwi development na tutiagirwo no ukorwo tugikokeria aruti awira makorwo makiga gicigo kia 40 kwi budget yothe kuigana rimwe uguo ni kuga atiriri o mathini wa budget na o moragira ha thini wa tender kana maundu maria turathi gwika okorwo ni tender ereko igekwo igacoka ikahithanio yahithanio ikaheo murata ucio ri ekuruta wira tari kuhituka arahituka okorwo ni barara araita mahiga agaita handu ha 50 rori 50 cia maramu kana cia mahiga agaita 20 arugitie haria ciagirwo ni kuhurwo itirahurwo ungumania ucio mbeca icio cigeka atia cikaga ni kuri na mibango ya ICD na thari ciacokire kwi andu a ciacokire kwi andu a county ni irathondekwo ni kuri kundu kungi marambia mitaratara iria yagiriire ya gukorwo ni ya tungata ICD kana nathari muthingi na muthingi wa nathari ni kindu kibata muno thibitari ciacokire kwi county uhoro wa mai wacokire kwi county angikorwo ati ni muraheo mbeca ciakinya bilioni 5 10 na mutirahota kurora andu mature mathiaga roi miaka 53 tukuma tuoya wiathi ona we mutongoria hau ndurakorwo wi mundu ureciria cucu na maitu aria memuci ni wagirwo gukorwo ukiyuria ciuria kana ugiciria thengi muno twina John Furugo no wakuma itura ria Rari ni mutaramu wa maundu ma wathani wa matura na no aragicaria giti thini wa itura ria Rari atire bona Furugo no kwaliti horo wa utonga wa Rari na wagweta horo wa heho hari utonga ungi tungiona guku kuu Rari ni kuri mutitu wa Kijabi ni kuri mutitu wa Kinari ni kuri mutitu wa Uplands na ni kuri mutitu wa Kamai good mititu yothe yes umenye ni mititu wa Kamai wa Kijabi no guo indigenous kana ucio no guo wa mitire ya kimerera no ino engi ni ya kugethwo koguo ni gethagwo o ihinda ya igana ni ngoro ile kacha ningi andu makaneo marime magacoka ni ngoro ya igana makehera koguo ni kugo tongo ucio ri ni twagirirwo ni ukorwo ningi tukiona gicigo giake ya 15 hau no miti igethagwo igathi ndia yuri atiriri agikorwo Rari kuri no tonga muingi uguo ri niki gituma ukorwo na mathina maingi uguo cigothi wa ndongo ritikinyagira nyiki na thina munene kiria gikwite mburi ta Tharari ni utongoria tondu utongoria ungikorwo ni ugucunga ni ugukomerera ni ukwaga thauti tondu bunge ri niki bunge ni nyumba ya iciriro
na andu mathia ku gucira na wacira ukainukia kindu nyumba ya iciriro ninge ni yakugaya igayaga keki ya bururi tondu kuu nikuo gicigo kia 85 kiratigwo 15 nicio ciraikuka na iro ikuka cia bilioni ta 230 bilioni 230 sorry ciathie gwe county government tugatigirwo bilioni ta 500 kure iguru koguo mũmbunge wĩna gĩthomo mũmbunge wĩna ũmenyi wa tuco twa thirikari nĩekuhota kũingĩra na gũtetera ona thirikari ebunge na gũtetera gĩcigo gĩake agetia thani ya rari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtwarĩtwo hau ĩkarehe bara nĩwaigua mwenzako akiuga arathire gwitũ aroka kwĩhura rũkũngũ gĩthũngũri tondu kuu nĩ rũkũngũ rũtheri ona ũthaka wa atumia ndũroneka tondu mathiĩ saruni no kwĩkĩra kĩrĩa gĩtambaya mũtwe nĩgetha meke atĩa moimagare ngarama ya thĩinĩ wa kumagara rari nĩ nene mũno nĩ tũrarĩ na ndaraca ĩragwĩte ya harĩa Gatamaiyũ nĩ tũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ona twĩna ũtonga ũcio ũtongoria nĩguo twagĩte na makĩria rĩ mũgambo wa rari ndũrĩ wakinya mbunge na rari ndĩrĩ yakorwo ĩ mabu-inĩ ya Kenya ĩ ũteti na hau nĩho ndĩrenda gũcenjia atĩ ndware rari thĩinĩ wa mabu ya Kenya nigetha ona ithuĩ tũmenyeke twĩ kuo andũ aingĩ moragia rari nĩ kũ nĩ rari Muru kana nĩ hau mbere tũtirĩ identity atwĩre rari nĩ kũ rari rĩ nĩũndũ wa mũndũ ũtoĩ rari rĩ no mũndũ ũtoĩ rari nĩyo constituency ĩrĩa ĩ mũico wambatĩtwo gĩthiĩ Naikuru wahĩtũka Limuru na rari yahũrirwo kuma Limuru na Gĩthũngũri na tũgĩcoka tũkĩgĩa na settlement ĩtagwo Kinari na Kamae ĩyo nĩyo rari na rari ĩkoretwo ĩ constituency mĩaka 50 ĩkoretwo na mbunge 6 tũrathiĩ gũthura wa 7 no kĩrĩa yagĩte na nĩkĩo andũ aingĩ matoĩ rari nĩ ĩrĩkũ nĩ tondũ nĩ tuoĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa Mũiti arĩ kuo nĩ tuoĩ Gatũndũ nĩ ũndũ wa Njogu na rĩu Uhuru wa Kenyatta ona rĩu nĩ tũramĩmenya nĩ ũndũ wa Moses Kuria rari rĩ ũngĩũria mũmbunge rĩ nĩ kũigua andũ makiuga ndaiguĩte nĩ ng'ania waiguĩte nĩ ng'ania nĩkĩ nĩ tondũ thauti ya rari rĩrĩa yakinya mbunge na nĩ tũkwenda thauti ĩkinyie na ĩkinyie mabataro na mateta na ĩtahĩre rari na makĩria rĩ ona ithuĩ tuoneke atĩrĩrĩ tũtirĩ andũ a kũiyũrĩrĩria tũtirĩ a kũiyũrĩrĩria ithuĩ tũrĩ andũ tũthurĩtwo na tũgũthurwo ihinda rĩrĩ twĩkuo nĩgetha twarĩrĩria andũ rari Kiambu County atĩ ũthaka wa atumia rari nduonekaga nĩ tondũ oe Furugoma rĩu rĩ we rĩ wĩna ngũrani ĩrĩkũ na andũ acio makoretwo kuo 6 andũ acio makoretwo mekuo nĩ ciana citũ na nĩtũmahete gĩtĩo tondũ o mũndũ ethũaga harĩa arakinyĩra no Furugu ena ngũrani Furugu akoretwo thĩinĩ wa thirikari mĩaka 17 agatungata Tadio mĩaka 14 agatungata mũgathe President Uhuru wa Kenyatta personal assistant ũguo niĩ nĩ njũĩ mũgathe President ũrĩa arutaga wĩra ndigũthiĩ kwĩmenyithania kwĩ President niĩ nĩ ngũthiĩ na ndĩmwĩre nĩndathurwo nĩ andũ a rari ũkatũrute wĩra Furugu no ũtungate andũ a kwanyu na ningĩ Furugu ngũrani nĩkĩ ena gĩthomo niĩ ndĩna masters na ndĩna ũgĩ wa gĩthirikari nĩ kuga atĩ budget ya thomwo kwerwo nĩ maĩ kwerwo nĩ barabara kwerwo nĩ thibitarĩ Furugu nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra maũndũ ma mũmbunge marĩa matatũ atĩ nĩ kũrũgamĩrĩra nĩ kwarĩrĩria nĩ gũthondeka mawatho na nĩ kuona magoti ma thirikari marĩa marathondekwo maheanwo me mbeca me budget nĩ ndarũmĩrĩra wega wĩra ũcio nĩ ngũruta na gũtwara mũgambo wa rari mbunge mũgambo wa rari ũkinyie mbunge na tũingĩre thĩinĩ wa political map ya Kenya Furugu arutĩte wĩra thirikari-inĩ mĩaka 17 Furugu ena gĩthomo Furugu nĩ oine na president maũndũ macio rĩ mateithĩtie andũ a rari atĩa gwĩre hĩndĩ ndarĩ thirikari-inĩ ndiendaga kwĩrutĩra ngũbia no nĩ andũ aingĩ mũno ndeithĩtie makaingĩra thirikari-inĩ arĩa angĩ makaingĩra borithi hĩndĩ ĩrĩa twoyaga borithi cia NYS na tũkoya ningĩ gũthiĩ jeshi na makĩria rĩ nĩ hotete gũkorwo hĩndĩ ĩyo ndarĩ ministry ya mbeũ njĩthĩ nĩ ndathire rari na tũkĩambia mbegũ ya ikundi na ikundi icio nĩ iteithĩkĩte ndĩrarĩ Kamae mũthenya ũrĩa ũngĩ na cibũ wa kũu arauga atĩrĩrĩ Furugu nĩ wokire haha 207 ona tarĩ wathurwo ũkĩambia gĩkundi na gĩkundi kĩu kĩanake nĩkĩo gĩethegeire na nĩkĩo kĩgũrĩte nduthi ici ũrĩ ũndũ ũronekana maitho wĩkĩte rari nĩ ũndũ ũronekana na maitho ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na mũingĩ nĩ ngoretwo ngĩmeciria no ũmenye atĩ wĩ thirikari-inĩ ningĩ ndũngĩkiuma mũno ta ũrenda ũteti
nginyoke eheria na niho ndeheririe 27 gutungata gwakwa thiini wa kunyitanira na muingi ni twakite uhoro wa mai thaici ni turaka irathi igiri thiini wa Kamahindu Secondary School na wira ucio wothe ri turaruta tukinyitanira ona tutari na mbeca tukaruta wira itora o riothe ria bunge tari ria nyuri arari rina utongoria maita meri kana maita matatu angikorwo ndirahitia ni kuri na utongoria wa mubunge uri othuretwo ni andu akou amarugamirire na ni kuri na utongoria wa county githitiguo tondu andu arari ni mathurire mubunge ni mathurire governor ni mathurire MCA ni mathurire mundu ugwetwa atia senator na ni mathurire women rep twambe tutio kwithia president Murigo hari andu acio ndagweta tuherete president ri no feirete andu arari eke tuge mundu uri feirete andu arari ni mundu uria mumite rari mubunge wakuo ma MCA aria mekuo niki tondu andu acio wa mbere mwagiriru mukuruta wira mwikindu kimwe ni mwamenya mabataro maria matuma muthurwo ni mwamenya utongoria uria murenda kuhe andu angikorwo ni kwagirire gukorwo kwina thibitari ndakwira kurari ndaraca iragwite no ndaraca we mubunge ndanaria niki aroigire ni account niguo ni account no igicigo kiao igicigo giaku koguo ni wagiriru no gukorwo kiuga atiriri governor ukatuthie haria tondu macani ma nyanduma na iria na ona miumagarire ya andu ni ambia kugia ngarama mubunge atangigita governor bona furugo ni ekwaria nake ni ekwaria nake no waigo ndagira governor uka uthondeke haha ti ogwo ti kumurazimisha no ni ekumuhoya na hau niho urutithania wa wira wi bata ni haria hae kwenyihio ni ngwenyihia ni njitikarete kwenyihia ngonyiha tondu ndanyiha tikuga ndinathurwo ndinakorwo ndi mubunge no andu akwa ni matungatwo akorwo ni ndaraca gwakwo ri nie ni nguthi kwe governor na ndimwihoe tafadhali huthira gicigo giaku kia emergency ndaraca no iki atia ni ndaraca ri kwota twira nigetha ni njui andu account ni marerorera na yagatamayu ndaraca yagatamayu kuma kagwe guthii na nduma macani iria ona miumagarire andu ngari gathia kuraya muno igathia githunguri nigetha icokerani rona ngarama yo ya fetu na ningere bado farafara no njuru uguo ni kuga atiriri ni tukoretwo tukifirwo wa keri ni twereirwo farafara ni mubunge uria wiku tukerirwo farafara ona akarehe munene deputy president maita meri tukerirwo farafara na farafara itirishako no ningere kira kene batari ni njoetu gwaka no ni arireirie mugambo ucio ni ukinyete kure wagiru mukoroki akirehire deputy president kumurehe ti undu tondu andu matirenda ciraniro andu marenda giiko andu marenda kuona atiriri farani yako na farafara niguo ndirarega furugo tutoranyo na muhoko no ninge muhoko ndo ikinyire mucio no ndo farafara na ndege gya kuona utukomwe ndoge kuona utukomwe no no twere igwo mwaka muthiru na tukirwo ni mieri ena tugicoka tukirirwo ona andu athothaiti ni mekuheo mbeca andu agatamayo dei ni mekuheo mbeca wauga maendeleo thini wa arari magite ni tondu wa andu arari ingiuga ni mubunge tondu ucio niwe kiongo kia andu aria angi ma MCA aria meku niwe mutongoria uria tumuhete kura 60,806 nicio heirwo ucio ni mugambo no ritu munene muno wa kuhota kuingira wabici yo yothe ona gukora mugathe president wa bururi amwire atiriri president ndakuthaitha kindu kinani kirabatarika tare utotire thibitari ithuĩ thĩinĩ wa arari egũthaithana nĩkĩ tutire thibitari no he thibitari ĩrakwo nĩ kaunti ĩyo ĩrakwo nĩ kaunti ĩkinya level 4 no nĩ waigua nĩ mĩaka 100 5 na 3 ũguo nĩ kuga warĩrĩrio tũkoretwo naguo rĩ ti mũkindĩrĩku na ndũreciria andũ na ndũrarũmbũiya andũ tondũ korwo twĩkua rĩ rĩu tiga nĩ ngavana ũraka rĩ ĩkinya level 4 tũngĩkĩrĩku na ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Michelle ĩkũrĩa Kĩnjabi umenye yo niyo tukoretwo igituthairira ithio tuthiari muru tugathie Nazareth tugathie Tigoni miaka 50 kuma itura ria rari riobwo rina maundu maingi muno urauga ritari na andu arari matuire mathuranaga ritiguo ni urona ta athurani aya aikia ya kura merari ta mari na itemio manyitete hari rari kwaga maendeleo itomire ho tondu wake ne njugire atiriri omundu o wothe ti tondu wa hindi akatibe rahitukire ona mbere yo ni twagereirwo ni kwimenyithia tuthuranaga niki ona ni turamoria hindi turaraniria nao andu aitu uikagia kura niki njikagia kura nigetha ikuwe mabataro makwa nigetha ihe wariririo ria mukindiriku nigetha indongorie nigetha hindi ria kwagia na njukaniriro bunge ukahota guikia mugambo hihi ri ndurona Njomo Mheshimiwa Njomo akiruta watho
kana ni wari wa Jonde kana wari wa uri ni arahotire kuoya muwatho ucio arawika ukarabati no racoka bunge no rekirwo kirore ni president uguo ni kuga weri arateithirie Kenya ng'ima mucango wa arari wiha mucango wa arari thiini wa hau ri wiha uguo ni kuga utongoria bado wena wathe na hau niho ndirenda kuhinga hau niho ndirenda kurikia na gutwara mugambo wa arari wena uge no kindiriku thiini wa bunge aya thengi horera bwana Furugo kunda rora gikombe kiu wareherwo tugicokereria mwiroreri tukorwo tukirora ciuria undu mwe na maoni maria mututumwire nderetini uteti na utongoria na turi na John Njuguna wa Furugo na wa kuma itura ria Rari county ya Kiambu umuthi ndareherwo kiria nyendete gathubu karia ka ngoko ya kienyeji na kena kafirifiri kwa umbali kia wathani wa bururi na icigo ingi mwanya mwanya nigikuhiriirie majezi ino mayaka imugegaturekia inyui gitama ni hindi kiarirwo o wega kai andu manogetio ni githurano kuria gicigo gia Central kwaga mwihoko ati ona ndoya kuria no ndige kundu egucenjia muturire wakwa ino double speak ya tongoria tu wera bidia kurehe thina ni hindi ya wikia kabiru aria meyumiritie kuhuranira iturwa mwanya mwanya mundu utari na kaundu ga gwika ni ahotaga gukorwo na mahiga ma muikia tondu we ararora kiria kite gikaga no there you are tukaruna ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri tũgĩthũrima ũigĩrĩrĩki wa atongoria ngũrani Kibaki akinda first time the price of maize was different the price of milk was different tukũrania ciũria nditũ na tũgacaria macokio hatarĩ kũgũagũa ndĩrenda wakiri atwĩre haha kĩng'ang'a-inĩ thĩ ng'ima ĩkĩonaga ati gutire wira urutetwo ni Jubilee uyu ni agenda iria kondi magaragia kwenderia andu ati gwi thirikari igoka yurie mbia tamana kuma maturi we thirikari ni you are supposed to account not to blame tukigia ni wonder basis kitu kinaenda kwendifendiria muthenya wa kiumia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ o haha ceceni-inĩ hũrani ya Inooro TV reke tũrĩrĩmbũre guaga aya matiendaga itheru aya magatuo ni ohoro metagwo Airwave Holdings Limited na marina broti cia 50 by 100 haha Mai Mahiũ kilomita 4 tu kuma Mai Mahiũ Shopping Center na ile kilomita 3 tu kuma Ramia Narok Road broti cire hakuhĩ na Kenya Pipeline na gĩciaciani kĩerũ kĩa mũgithi ya Standard Gauge Railway na no kilomita 1 tu kuma satellite ya KBC broti ici cie thĩinĩ wa mũgũnda mũirige irio cia mĩthemba yothe ta marigũ karati bebe ogana ingĩ nyingĩ no gũkũra irakũra na maĩ no gitĩri nĩ tosha thogora nĩ 200,000 peke yake na warĩha 100,000 balance ũkaheo mĩeri 3 ũrĩkie no koya taito yaku hau wĩhĩte wĩgwatĩre tĩri ũtanahaica reri yakinya mwaka ũyũ tũcerere Roiro Town Star House kũrigania na Roiro Main Stage ngoroba ya kana igũrũ rĩa Power Star Hyper Supermarket namba citũ nĩ 0723 965 260 Canaan 0704 034 086 Airwave Holdings Limited Mugoda ni title Good. Thank you muno muroreri na muthikiriria na rũcirio rĩngĩ ndereti-inĩ ũteti na ũtongoria na tũrĩ na John Njuguna wa Furugo wa kuma kũrĩa Rari county ya Kiambu atĩ nĩ wari ũhoro wa rĩrĩ wathe wa ũtongoria tatenderia makĩria wathe wa ũtongoria nĩ atĩ nĩ tũrĩ na atongoria tũkoretwo twĩ nao na nĩ makoragwo makĩgeria harĩa mekũhota no ũngĩringithania na taruo arĩa mathurirwo ona tuge Kiambu ng'ima uringithanie mũmbunge wa Rari na arĩa angĩ wone mũcango wa acio angĩ ona thĩinĩ wa mbunge tarĩu tũgũicũng'wa nĩ tondũ wa gũtetera thirikari na kwaria mbunge nĩ vice chairman wa Public Investments Committee thĩinĩ wa mbunge witũ rĩ akoretwo kamiti ĩrĩkũ njiguaga nĩ ya security na ona hĩndĩ ya kamiti ĩrathiĩ tarĩu okorwo nĩ Baringo ndinamuona kũu
ugo ni kuga atiriri ona thini wa wira wa kamiti tukirwa ati wira wa bunge ni wa kamiti na kwaria ri ndagithia kamiti ndarakiaria ugo ni kuga ni twagite utongoria hau niho wathi uri wa keri ni turi na bara ithathatu agwetete nicio ciethe wake kana nicio cia national government ariwe mwaririria wito thini wa national government na ndathingatite ndarumireire ndonanĩtie ati barabara icio hiyo ndo ireku na riri ithuĩ tũrĩ arĩmi a macani tũrĩ arĩmi a iria tũrĩ arĩmi a mboga tũrĩ arĩmi a waru tarĩu kũrĩa Kĩnarĩ tũroimaria indo na ndigiri rĩu tũrahoya mwathani nĩ tũrahoya mbura no rĩu mbura kwaira tutiure tũrimagania mboga na karati barabara ici ithathatũ nĩ irĩkũ nĩ cia aroiga ya Uplands guthie Githunguri Uplands Nyambari guthie Githunguri Githunguri Kagwe Kimende ewe ngi ni kuga kuma Matathia kihunguro kia Kimende Matathia escarpment ikoimira Nyambari ewe ngi ni ya itagwo Maumau route ewe ngi haha Kagwe igathie bado igathie ikoimirira kuria Mundoro Githunguri Gatundu tondu turiganitie na Gatundu uguo ni kuga bara icio ciothe ithathatũ ri ni agerirwo no korwo narĩ kamwe andu mokaga ona mari ageni na waiguo no cio mugeni makarigwo kana guku ni Kiambu ino ya Nyambari Githunguri ni yuka nginya Ruiru iyo ya Kamburu Nyambari igoka Githirioni igathie Kamburu ikaumira Githunguri iyo niyo erimitwo na yo ni imwe ya iria ciagirwo no ko cikiritwo rami ona ndiri mahiga rari mwega itutu mara mwega itutu mai karukungu gathire uguo ni kuga ni guthairira ti kuga ati ni undu yekwo ni guthairira na kiagirwo na tondu ti all weather road ti ya mahinda mothe iyo ni arami ikiagirwo no gukorwo tukionete ati hena undu turona aya thangi muno hena mundu uranjira ngugeithia muno ndirona ndumiriri haha ati geithia furugo muno ateti a riu no ciiraniro no makinya kou no gukiraki ungumania na mahaki thini wa utongoria na nikurona ona times ye aige kuma kundu ta Githumo na Bungoma marathuthirio ni tondu wa kuhenania magicaria mahaki ati ateti aige ni aciraniro wewe muteti ona ni wiranagira ungetekio ati mari orerana ni ukahingia ni njoi hau no hakoretwo hau anoguo no riri nie ndire kindu ndirerera andu na ndiramera ndire kindu ndirerera andu ndiramera atiriri ndirenda kuga atiriri nie kioneki giakwa wa undu wa mbere ni gucenjia utongoria ni gutwara mugambo wa rari ni gwikira rari thiini wa mafu ya Kenya giuteti na kiwaririria na kurugamirira thiini wa utungata uguo ni kuga atiriri nie ndiroiga ati barabara nie njoi barabara ni bata witu na barabara iyo ri ti mũmbunge uraka tondu mbeca iria tuheagwo ni riu ahetwo 5 million magana 540 uguo ni kuga atiriri mbeca cia CDF citwira twatuo na project iria ciagwo no kurutwo wira ucio wa guthingata niguo ndiroiga tucenjie utongoria mutongoria wa kwirutira guthie gwe thirikari na kuingira ministry kuria budget ithondekagirwo na kuria bara icoragirwo na kuria bara itangathagirwo nigetha tuone ati utongoria ucio ri ni warehe barabara ni warehe mai umuthi ni kurakwo damu ya keri etagwo Ruiru dam 2 irathie gwakwo na bilioni 6 ri uroiga ni utonga wigana atia na maundu macio woiga ri ungika ri uya ati uria wikwa ndageragia kana ndekite maundu macio kuhungura thirikari uthie gucaria indo undu umenyakaga ni mwike woneka cio matunda mamo na matunda macio ni tumetereire muno riu ona tutiri turona kana ni maciare ni kwiruha materuhite koguo ri tutiri turona ona Bible yugite mututari na maciaro gete atia utemwo no nie ndiroiga atiriri ni twagiriirwo ni guthingata thiini wa utungata wake reke ngwire kwaria ni kwendana na information is power korwo ni atwirite na korwo ni athingatite uhoro nduhithikaga ni angihotete guka ta mutongoria koiga atiriri thingatite bara na agatuonia agaturehera andu a thirikari aria marumbuyagia wira ucio na ruhonge ruu na tukahota kuona ati ni matuhe riboti koguo gutiri gutungata tutungatetwo ni mahero ni kwirwo twiragirwo hari undu kugatete wa thina wa mai thini wa rari ati miaka 5 rari gutire rari ena mai maingi muno no tutinywa mai macio kamathiaga ku mai twambiriirie mai ma kumuthai mathiaga Githunguri tugithie kuria twena Ruiru dam yuka Nairobi twena mai ma magena mathiaga Limuru
ucio tonga wothe ri nwagite kurumbuyu ongerora mai ma ndaka-ini andu aka gatanga mambire kwanjirwo boho na ni mahotete kuona community development programs cia kuhota kuona ati ni undu wao kugacirithia ndaka-ini kumigitira na kuona ati gutirathie tiri na maria na maundu maria mangi na ni kurahandwo miti andu acio ni mahetwo project nyingi muno ni andu a Nairobi Water irari Roiro Dam yambirio 1959 na thai turathi gwakirwo na tutiri tuona kindu andu akamburu matinyuaga mai turathi gwakirwo damu ya kere magomano ma fathi na Roiro na damu yo nio ndakwira ni bilioni 6 ni maita matatu ma Roiro damu yo muthi utonga wa bilioni 6 ri uguthie na ithu tutinyuite mai ithu tugutura tutahaga mai na tunaga ngu no ari ange makaria nyama ni oru muno guo na hau ni honderenda gucenjia nigetha ona ithuĩ ri tugie na rugai rwa bururi na tondu ketie no ri ona ithuĩ ni turi mucango thiini wa kigina gia thirikari ni tukorwo magoti turihaga na andu arari matiro muona faida ya igoti riu rikwenda rikumatungata thiini wa thibitari thiini wa mai na mabataro maria ma ukira hana horo wa mai reke ngwire mucii waku ri ndungiurekereria we muthuri ni we mutongoria wa mucii waku ndungirorera mucii waku tuike kigigi no gwakorute thauti na thauti yo nio ndiroiga tutware thiini wa bunge tondu mubunge aroka akorwo ati we niwe mwaririria turihagwo ni undu wa kanua na angikorwo turarigwo ni kanua ri to kuruta kanua tu ni kuruta kanua kiumenya atiri ndatwara ibataro ria mai ndatwara delegation ya andu a fathi mathie kwe governor tondu mai ni matwarirwo kwe governor na MCA uyu ukaitwaranirie tuone mai maya mafathiri mangihota ate guteithia andu a macani andu a kinjabi andu a maingi mekunywa mai no mai marathiire muno na gwekererwo mita 6,000 thengi muno Furugo wena gikuyu kiaga muno ati kigigi riu ungienda andu arari maikia nja atongoria ciothe hindi ithurano nie ndiramera atiriri ni ihinda ria gutega kura yaku kwi Ngai tondu ni twagite gukorwo hau mbere twina waririria mukindiriku na ni ihinda riaku we mwene tuhetwo mweke mwega muno wa guthura thimo 18 ucuki wa miti guteithuranaga makarau no giteithurana makarau Furugo we umweri ni wagirirwo gukurora no ngikua kioneki giaku no ngikwaririria no ngigutungata no wina mabataro maku no wina kioneki no ngirutithania wira na atongoria aria angi tondu hau ndungihota gukorwo ni wathurwo utuike bogo ya ndwiki ati ndungiaraniria na atongoria aria angi ati ndungihota kunyitanira tondu thiini wa kwaraniria niho tukumenya gavana bangite program cia keici na budget yake ni haha na KMCO igiatiriri na nie gwenda uu na ni CDF dahe tuike atia tuhote kuona ati twanyitithania iria ici ciothe iria gutungata muingi tare uri rali ni gukoretwo na uitangiki munene muno thiini wa o mubunge athurwo akambia project ciake o mubunge athurwo akambia project ciake gucoka thurani na nikio ndio ndina ngurani project yothe yanambio ni undu wa ritwa ria muingi kana ni borehole kana ni thibitari kana ni kindu kiria kingi akorwo thibitari tondu ikwi governor ndimuceme ndimwaririe ndimuria ndikirie yo nigetha irigite andu hakuhi turathi kuraya muno kurigitwo akorwo ni mai mekuria gathwariga ni gwenda mai macio mabi kunyuo mai me hali haga kuru kuria kagui ni tukwenda manyuo no itangiritigarite na miferethi maundu macio mothe tungihota kunyitanira project ciothe njoke thutha tucirikie tutari turambia na itigwetanio na Furugo tondu ni cia muingi itungate muingi Furugo ni wake amakiriku Furugo ni wake amakiriku Furugo ni wake amakia Jubilee niki ni tondu kiama kiu nikio kina kioneki kiratwarithia na mbere kioneki kiria kiari TNA no guo ni kuga atia uguo ni kuga ati kugacirithia githomo kugacirithia urangiri kugacirithia muthii wa na mbere thiini wa thibitari ni uya ati ni twa mugathe president ni aheanire maternity andu atumia mohokage free ni kugacirithia kioneki kia uthii wa na mbere wa Kenya. Furugo no wa kiama kia Jubilee kiama kiria gikoretwo wathani-ini miaka 4 riu etiguo no Furugo no araina uhoro wa thina uria wirari na andu arari gicunje kinene ni kiama kia Jubilee kai mwe kiama-ini gitaramuteithia reke ngwire gikoyo kio igire atiriri kengoro gatigunaga uguo no muhaka ukarute nigetha uhote kuiguika kiama umenye ni ngari
na nikio turoiga atiriri o mundu ndakegiritie kiama nie de Jubilee na nikio kuhuranira nakio na nikio ngahota nakio nikio meguthura nakio no angikorwo no thurwo na Jubilee na njoke thiengire ndware itumia na ndikuhota gutumwo kabunge ti andu ma fail nini ndama fail na tikiama kia fail nini nda fail utongoria-ini wakwa nguo furugo ni aguthie kwaria ndekurara itumia na tikiama kina thina ni utongoria wina thina na ni hau turoiga atiriri mwethe uigiririku na mwethe furugo tondu ucio niwe urahota kuhota kumenya tucu twa thirikari na ni aguthie kwaria tondu bunge ndirakwira ni kwaria twacemania na Jaruo na tucemanie na Sumari na tucemanie na Ikamba na andu aria angi meciria maitu marundane na macio na tuhote ona ithu gukorwo na watho tuko propose moco itu gutwara kuria na tukorwo tukigitira thirikari Uhuru ni aranjururio muno na ni tukwenda kumugitira atiriri bona furugo tiwe wika we Jubilee thini wa rari kwina andu angi magakorwo magicaria tigiti wa Jubilee nigetha mathurwo gukorwo mubunge wa rari na uhoro ucio urekika ica ikuhe ungenda ugekika atia ndeto ya kumwamurania kutigithukania makarau ma rari niguo wa mbere no ngikahota ugeka atia ingikahotwo ni nganyita mbaru mundu uria ukahotana no ndirona ngihotwo niki tondu aria othe turugamite nao mundu wina kioneki mundu wina utungata mundu wina uigiririku thiini wa meciria make na mundu wina muoroto wa gutwara mugambo wake bunge ni furugu haya ni tuthi haria ukwenda mukamurania atia tukamuranio na nomination niguo na nomination wona yatwamurania ri wa mbere gwikwo atia igekwo April na tondu ni turathi na mbere kumariria hau niho mundu aragia na matua na nikio turamera mundu agie na itua riaku umenye ni utoro waku kura yaku ni mugambo waku na ni uga waku wamenengera furugo ni egukinyia mugambo ucio bunge hau niho turi na magatwamurania kuringana na uria turamariria kuringana na uria turamerera kumerera utungata utungata uria nie ngihota gwika na kuruta wira na thirikari kuruta wira na governor kuruta wira na MCA kuruta wira na atongoria miena iria ingi ya bururi tondu bunge turi andu 350 uguo ni kuga atiriri furugu athie kuure ndegwitigira ni akwata kuona ritho ria speaker ni arahota catching the eye ya speaker tigwetigira na kwira no mubunge ndathurirwo akarutira na governor ndathurirwo akarutithania wira na governor githitugo ndathurirwo akarutithania wira na governor araririria gicigo giake no thiini wa waririria ri eguikara thi na mundu wothe eguthikiriria mundu wothe ekuheana mawoni ma andu wake kwi mutongoria wothe na tucingiini no governor tondu ena mbeca nyingi muno na maundu 14 aikũrũkĩirio kuma gwĩ thirikari nene turia kia muco furugo urumwe wagite niki kana urumwe wagaga niki kuri atongoria aria mathuritwo juge urumwe wagaga ni tondu wa ubinafsi wa atongoria tondu mutongoria ndoiga wanjira atiriri governor ndekaga kaundu mai mekwi governor na mubunge ri ona ndaraca ndiri kuriwe ni njui maundu maria mekwi governor tondu ndi mataurite thiini wa ibuku riri na kuga ati ni wathi waikara thi na governor wa mwihoya na wa mwira atiriri hena thibitari hena barabara ona gwikara thi na MCO mwire atiriri thiini wa mitaratara yaku ri ndirari itura ria Kamae atiriri ndiranyita ure mwihoya niki na ni wira wake no thi kwihoya mundu arute wira uria wake kwihoya ni tondu wake tiko muforce uramuforce ni kuiguithania muraiguithania ati nie thiini wa CDF ndarite guteithia andu haha nawe ri thiini wa mibango yaku ri ndukibangire haha nigetha tuthii tucemanie ha haria mbere tugitungate itura ritu ria Rari tutungate itura ritu ria Kiambu nikio uramwihoya na nikio njugire nie no njikare thi ni na ndi tayari guikara thi na andu othe kana ni MCA kana ni governor na njoke ona njethe mweke wa guikara thi na president ndimwire Rari kuri tuinde tondu miaka 50 Rari ni oyithutha thiini wa Kiambu yothe na muthamaki wa bururi ndangitutiga hau no mwaka gitwarirwo mugambo no mwaka atwarirwo mitaratara itu na furugo no ogikinya maundu macio koguo tuheo mweke wa gutungata tondu ithuĩ twina meciria matheru twina wiruteri na ni tugutungata na twina ugi ucio no menyo andu matuhe mweke thank you muno furugo ngia na mahinda mega no ndiguceria ukatwaririria makiria uhoro wigie itemi ria o mutongoria mbere ya tuthuranite mweri wa 8 thank you muno ucio tagwo John Njuguna wa furugo na wa kuma itura ria Rari county ya Kiambu ria kinya
ithaa rĩa thaa igĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩmi na Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo makĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa macani na megũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo Joseph Mwaniki nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩa macani gĩa Kangaita gĩa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. No mbere ĩyo Kioi Junior mena Wili wa Marebe nĩ megũka matũringithĩrie nyĩmbo ciganona na tũkĩmenyane na Kioi Junior makĩria. Ndithiĩte nĩ ndĩ gũkũ nĩ tũgũcokera tabarĩra cia thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa